Harĩa hothe Jesu athiaga ekaga wega na nĩkĩo tũka gwĩka wega na twero tũiguanagĩre tha mũndũ na ũrĩa ũngĩ arĩa tũiguanĩra tha kũiguanĩra tha gwĩtagwo atĩa na gĩthweri hurumiana nĩguo the moment waiguĩra mũndũ ũcio ũngĩ tha nawe nĩguo Ngai egũkũiguĩra tha ndangĩkũiguĩra tha ũtambĩte ũkaiguĩra mũndũ ũcio ũngĩ tha so wetamba ũiguĩre ũcio ũngĩ tha angĩkorwo nĩ ũrenda kũiguĩra tha because the Bible in the book of Romans 9:18 yugĩte atĩrĩrĩ Ngai nĩaiguagĩra tha mũndũ wothe angĩenda kũiguĩra tha na nĩomagĩria ngoro mũndũ wothe angĩenda kũũmĩria ngoro ũriramenya kana nĩũmĩirio ngoro kana ndũmĩirio angĩkorwo nĩũmĩirio ngoro menya ndũrĩ ũraiguanĩra tha kũũmĩrio ngoro nĩ angĩkorwo he kaũndũ wenda ũhingĩrio na ndũhingĩirio angĩkorwo he ũndũ ũragerera na no ũrahoya kana nĩũrarigwo ũraũgera nĩkĩ Ngai akũũmĩirie ngoro tondũ ndũrĩ ũraiguanĩra tha tondũ ibuku rĩa Romans rĩrauga wambe wĩiguanĩre tha na Ngai nĩaiguagĩra tha mũndũ wothe angĩenda kũiguĩra tha so nĩwe angĩenda gũkũiguĩra tha na no arege gũkũiguĩra tha nĩguo angĩkorwo yuga Ngai aiguagĩra tha mũndũ ũrĩa endaga kũiguĩra tha rĩ so no uge ndegũkũiguĩra so aba wĩiguĩre ũcio ũngĩ getha nawe ũiguĩre tha nĩguo Pastor Gatama tũcokia ngatho mũno na ndiramenya kana nĩmwamĩte mũkambũkĩra ngeithi nĩwaheo ngeithi nĩ Pastor Francis wa Bishop abai mwamũkĩra atumia JCM ya gũkũ Tiboroa abai mwamũkĩre ngeithi cia our bishop tondũ nĩ wawe twĩtĩkĩrie tũke gũkũ na tũke tũke ũũ tũka gwĩka na mũno mũno tũinspire mũtumia wĩ gũkũ tũmĩrĩrie mũtumia wĩ gũkũ ũcio ũraigua wĩ thĩ ũcio araigua atĩ no ende kũheo mwĩhoko amenye Ngai nĩ aheanaga mwĩhoko ndiramenya gũkũ kana kwĩna young mothers Pastor Gatama mekuo ii na the to the young girls they be encouraged amamenya he Ngai wa ihinda rĩngĩ na it take a process ũkinye gĩkĩro kĩu kĩngĩ wendaga ĩmwe njũkĩraga gĩtanda-inĩ ũtukũ ngahũrithania thĩna na maita na ngerirĩria meciria-inĩ makwa ũguo ndĩrona no gũkinyanĩre no njũkĩraga namwe hokong todo negai unyitete